Philas TV, Murata wa Ngai. Tuture me ageta rimudia, tugati tere
kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo bara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ni wega Ngai
ciakwa cianarahoka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru ndagwĩtire we ndici nawe ũgĩũka Jehova we ndici ũgĩtoria mbara ndici nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa andũ aigana nĩ wega aiai nĩ wega
rienu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru Ngai akiuga ndũraga muoyo ingĩtũrania na indo njũru kũhingũra mbura ya igũrũ kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ Wagĩthaithana kiugaga Jehova ndagarũrũkaga nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iko nĩ kinyu tonya thami na ngũhonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa Yesu asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai na ngendwo ni Ngai na ngatua matua mega na marumu ma guikara thiini wa kiugo kia Ngai. Ngakena ni kumenya guku thino ndiho gwa kahinda kanini no ihinda no ririkinya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atuĩke wa kũguũranĩrio. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai na wĩho nĩgetha tũtungate Ngai niĩ hamwe nawe twĩhokete Ngai na tũtarĩ na nganja tũtarĩ na njika kana njiriri uhoro-inĩ wa gũtungata Ngai ũrĩa watwĩtire. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ marĩa tũnyitanagĩra hamwe niĩ nawe na marĩa tũterĩgĩte gũkorwo twĩ hamwe namo niĩ nawe. No Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ mwene muoyo atwĩhokera, mwene hinya atwĩhokera, mwene ũhoti atwĩhokera. Nĩ tũkũmũgocithia mathaa maya ndagĩka ici itigarĩte nĩgetha ikinye thaa 4 twanĩrĩre mũno
tuge Jesu nĩ mũtheru, tuge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, na tuge nĩwe Ngai. Gwĩtĩkia tu Jesu Kristo nĩ Ngai nĩ ũhoro mũnene ũthamaki-inĩ wa Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ mwega Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩndagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩndagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani Jesu kĩgongona gĩtheru. Hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩtũnyitanĩte na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio, arĩa tũrĩ nao Theophilus TV, na arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mwena-inĩ wa YouTube na Facebook. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa ũthurĩte na ũkaharĩrĩria mahinda ma marigĩrĩrio. Ũmaharĩrĩirie nĩ tondũ wa tha, ũmaharĩrĩirie nĩ tondũ wa ũtugi. Angĩ nĩ mahotete gũtua matua mega na marũmu, angĩ nĩ mahotete gũkirĩrĩria. Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa wega waku. Jesu kĩgongona kĩama tu-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twĩhokere wĩra ũyũ Mwathani nĩgetha tũũrute tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe kĩgongona. Mũthamaki, reke twage kũgĩa na meciria mangĩ tiga ma gũgũtungata na gũgũkenia na gũkũgocithia. Ke twage biacara ingĩ wĩra-inĩ ũyũ tũkũgocithie na tũgũtĩithie. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha mũno, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani Jehova Ngai kĩgongona kĩama, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama gwĩka maũndũ manene. Ĩtĩkĩra Jehova gũthamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Ĩtĩkĩra kũigua tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndatheria studio ĩno na ndamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩtwacokia ngatho nĩ gũtwĩhokera ndagĩka ĩngĩ na ithaa rĩrĩ, ona gũtwĩhokera mũthenya ũyũ gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku. Tũkiuga we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na tũkiuga we nĩwe thayũ witũ. Wĩ mwĩhokeku Ngai wakwa Mwathani wakwa, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mathaa maya. Tũgĩkwambararia nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Tũkiuga wĩ Ngai witũ. Ũhotani wa maũndũ mothe nĩwe ũhotanaga. Ngoro cia gũkirĩrĩria na gweterera nĩwe ũheanaga. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ngoro ya gũkirĩrĩria. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũreka twage gũthangania rũgendo-inĩ rũrũ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete ũhotani nĩ waku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, Jehova korwo rĩ Ngai witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Oh
meciria tondu ndungihithika na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ a ithe witũ, na thayũ wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu maũndũ-inĩ mothe, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe mathaa maya mũthenya ũyũ nĩgetha twambararie rĩtwa rĩake na tuge Ngai witũ nĩ mũtheru. Ũtũrĩte atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ na ũru, ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai, na ngaiganwo nĩ wega wa ũrĩa ũrĩ hinya, na ngaiganwo nĩ wega wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, tondũ nĩwe Ngai. Tũtikoretwo na inyuĩ thikũ cigana ũna mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, no ti atĩ nĩ ngoretwo na ũru, na ti atĩ nĩ ngoretwo na thĩna kana ngakorwo ndĩ mũrwaru. Aca, ona gũtirĩ thabarĩ ndĩrarĩ atĩ ngũhenia atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ maingĩ, ndĩrambĩte gũkinya Nanyuki, ndĩrambĩte gũkinya Kitale. Aca, ndĩrarĩ o gũkũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na nĩ wega kũgĩaga na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. No nĩ ngũkena na ngagoca Ngai nĩ tondũ nĩ twanyitanĩire na inyuĩ mũthenya wa Friday, kesha
ĩrĩa twarĩ nayo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na ngamwĩra nĩ ngatho mũno andũ arĩa othe twanyitanĩire nao na andũ othe arĩa mokĩte. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngai witũ nĩ atũheire gwĩtĩkĩrĩka na ngumo na ũgooci tũkoiga icokerere Ngai. Ũguo ti kũndũ atĩ tũrarĩ kana kũndũ ndĩrarĩ nĩkĩ itararĩ na inyuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ndĩrarĩ o gũkũ, na ũtungata ũyũ nĩ wa Ngai witũ, na Ngai witũ nĩ aheanaga direction, tondũ maũru no maingĩ, mawega no maingĩ, mbara no nyingĩ, thayũ no mũingĩ, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na ũngĩona harĩa rũgongo kana harĩa mbere ũkiumagara, nĩ harĩ ũndũ ũngĩhota gũthiũrũrũka ũguo ũrũge irima rĩho, nĩ ũthiũrũrũkaga. Ũngĩona harĩ itu ũrabatara kũinamĩrĩria mũtwe ũguo rĩhĩtũke, mũndũ nĩ ainamagĩrĩria mũtwe, itu rĩkahĩtũka. Mwathani arogocwo. So ũguo gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna, na gũtirĩ kũndũ atĩ ndĩrarĩ tondũ andũ maroria wĩkũ, wathire kũ. Aca, rĩrĩa thiĩte ndĩmwĩraga nĩ thiĩte. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ndĩ mũnogu ndĩmwĩraga nĩ kũnoga, no ndĩrarĩ okuo, na wĩra ũcio nĩ ũkĩrutĩkĩte wega. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ na ũndũ ũrahĩngĩcanĩte, na gũtirĩ na ũndũ ũrarĩ na thĩna. Na ndũrona kĩndũ kĩega ta kũgĩa na matũ ma Ngai. Na tũthomire rũcinĩ twaigua atĩ ciĩranĩro cia Ngai rĩ nĩ thuranĩre, na mũgambo wa Ngai nĩ mũthuranĩre, to ũguo. Na nĩ wega gũthikagĩrĩria ũkaigua Ngai e haha, e haha, ũkoragwo ũhotanĩte mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wĩ karibu sana arĩa tũranyitanĩra marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa tũranyitanĩra marĩ mwena-inĩ wa YouTube na Facebook. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai witũ ateithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ kũrĩ andũ ohĩgĩrĩru mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai, na andũ mataũkĩtwo mũno nĩ mũrutĩre wa Ngai wa wĩra, na andũ mamenyaga rĩera rĩacenjia, andũ mamenyaga mĩkĩre ya maũndũ yacenjia. Ũkona mũndũ ũcio nĩ aingĩra mahoya-inĩ, mũndũ ũcio nĩ ambata kĩrĩma, mũndũ ũcio nĩ ataũkwo, na ũndũ ũcio nĩ ũtũkenetie mũno, no gekĩra ngoro ĩno yakwa hinya mũno. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ mwĩhoko witũ kana mwĩhoko wakwa nĩ tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩ tũkona Ngai. Thĩ ĩno tũtiĩtũrona twakinyia mĩaka igana, nĩ thiraga ona mĩaka igana. Ona twakinyia mĩaka 200 nĩ thiraga, ĩtaragwo ĩgathira. No Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhingũra maitho ma kĩroho, nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhingũra matũ ma kĩroho, ona no wega Ngai nĩ gũtũhe mwarĩrie umanĩte na kũrĩ we, ona gũtũhe ũgĩ ũrĩa wa ma, na gũtũhe ũhoti ũrĩa wĩ wa ma. Ũguo tũgakena na tũgacanjamũka nĩ Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthomete wega na inyuĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na tũtirũgarũgĩte tũthiĩte kahora. Na rĩu nĩ ndĩramenya nĩ ũraririkana twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 3, na twĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Saride, na tũrorete kũrora kanitha namba 4 wa Philadelphia. No ũcio nĩ ũgũtũhũthahũthĩra hanini, harĩ coka kũritũha harĩa tũrĩkinya handũ heho nĩ ngũkwĩra. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nginya rĩu hau tũkinyĩte nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũthomithĩtie.
na ngwiraga tuguthio kahora, tutire na kihitahitano kiho, tutire na macindano meho, ni urutani wa Roho Mutheru, tuthio kahora tugithomaga kiugo kia Ngai, tuthie kahora tukiguaga mugambo wa Ngai, tugitaukagwo ni uhoro wa makanitha maya, na Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni aritha. Ni ndona na Methusela ni maikarire miaka 969 na ni madatuire. Ni wega kumenya atiriri no turima thino. Na andu manaikara miaka mingi thi. Hallelujah. Twithiini wa ibuku ria kuguririo na twithiini wa chapter 3 na ndenda tuingire thiini wa verse 5. No tutikuga niho kana tiho, tondu turathie tugacoka thutha tugathie mbere, na Ngai witu ni njui ni egututeithia. Turenda gwiciria kana ndenda twicirie uhoro wa gutorania, uhoro wa gutorania. Ni ati uyu urerwo uria wa gutorania agakihumbo nguo icio njeru. Uria wa gutorania ri agakihumbo nguo icio njeru. Ta wirore guoko gwaku uguo, mwiri uyu ungithigitha uguo ni uconokaga, no tanaconoka wambaga kuma giko. Kwiri twathigithaga uguo, twigaga ni ingi turaruta Stephen Muguti kana niki twaruta, ugathigitha ukona nginya ni honoka na ni waigua na ni uraigua ruo. Mwiri uyu niguo uthiraga. Uyu mwiri niguo tiri. Uyu mwiri ino niyo ndoro, no ni ndoro iria ya kirathi kia iguru mwena-ini wa umbi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndoro ino ni nungaga ino ndoro ni nungaga. Ungitema kironda na wage guthambia niguo ni kiranunga. Ni njata twera na gatharia Ellen Muchene, tharia njata Ngai ari ya mbara, no ni hari undu twekaga tugathigitha ukona tunyamu twa black tugwite ona ungikorwo ni ugwithambite kiroko no nginya hariuma kindu kiu. Mwiri uyu ni ubuthaga, uyu mwiri ni ubuthaga. Na mwiri uyu niguo ukoragwo wi muregani, ni ureganaga na mwiri uria ungi tweragirwo. Uguo mwiri uyu no wa ngarari. Ni mane mwarutaga ngi George Kiaria. Mwiri uyu ni uri ngarari. No mwiri uyu niguo wendagwo utoranie guku muhuro wa riua nigetha ukagarurwo mwiri. Bwana asifiwe sana. Tondu mwiri uyu niguo wiriragiria umaraya, tondu umite ndoro-ini ya guku thi na umaraya ni wa guku thi. Mwiri uyu niguo wiriragiria uici, tondu mwiri uyu ni wiriragiria kuria indo itari ciaguo, ni wiriragiria kuria kindu utathiginiire mwiri uyu. Bwana asifiwe sana. Na nikio wiriragiria kuiya, tondu no ngira kindu kinene mundu aiyaga ni tondu wa nda.
ona gĩkorwo nĩ flat ũraiya kana nĩ nyũmba kana mĩgũnda no getha ũrĩe na ũnyue nĩ mwĩrĩ ũyũ na mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũkararagia Ngai mũno no nĩguo Ngai witũ arutire wĩra na moko make akĩũmba. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwĩrĩ ũyũ nĩguo rerwo ũrĩa wa gũtorania rĩ agakĩhumbwo nguo icio njerũ. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũkanagio kũragana no rĩngĩ na rĩngĩ tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ no ti ithuothe tũhana ũguo. Rĩngĩ na rĩngĩ mwĩrĩ nĩ ũkoragwo ũkĩrirĩria kũragana, mwĩrĩ nĩ ũkoragwo ũkĩrirĩria kũgerana ngero. Ũguo gũtorania nĩkĩo ũraheo ũhoro wa gũtorania mwĩrĩ ũyũ. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkoragwo wĩrirĩirie maũndũ ma gũthira. Ũguo kĩaria ũhoro wa gũtorania nĩgetha ũtoranie ũru-inĩ ũcio wa gũthira. Harĩ ũndũ ũngĩ tũtigaga mũno, mwĩrĩ ũyũ nĩ wĩyendete mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩyendete ta mwĩrĩ ũyũ. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũyũ nĩ wĩyendete. Na mwĩrĩ ũyũ ũngĩũrio ũikarage thĩ harĩa ũgataraga mbeca ũtarutĩte wĩra, ũyũ mwĩrĩ ndũrĩ thĩna, nĩguo ngĩenda. Tondũ mwĩrĩ ũyũ ti kaingĩ wendaga kũnoga. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa gũtorania nĩ ithuĩ tũrarĩrio twĩna mĩhũmũ ĩno ya mwĩrĩ ũyũ. Nĩ niĩ ndĩrarĩrio niĩ nawe. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha mwĩrĩ ũyũ ũtoranie. Mwĩrĩ ũyũ ũtoranie na mwĩrĩ ũyũ ũkinyanĩre. Ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ kũrĩ na maũndũ ũrathwo. Bwana asifiwe sana. Reverend Rachel Mwathani arogocwo. Amen. Twakuona ukĩhĩtũka. Ngai arokĩgocwo. Sawa. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũrarĩrio ũhoro wa gũtorania. Tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ mũritũ, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ũkararagia biũ ũthamaki wa Ngai. Ira nĩ ndĩrageragia gwĩciria ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai na ũhoro wa mũndũ gũikarania na Ngai. Ndĩrona tareke hũthĩre kiugo kĩrĩa ndĩreciririe na ndũgakĩage gũkiuga ũguo nĩguo kũratuirwo no woire mwĩrĩ ũyũ ũhane ta wa ũikia na ta wa ũte wĩrege. Bwana asifiwe sana. Unyarare mwĩrĩ ũyũ na mwĩrĩ ũyũ rĩ ndũkaũnengere thimũ ĩno angĩkorwo nĩ gũtũma ngwatanĩro yaku na Ngai ĩthũke. Mwĩrĩ ndũkaũnengere karamu gaka. Ndĩrakorire mwĩrĩ ndiũĩ nĩ ũrĩ wagũra gacati kerũ, ũkoraga gacati kau kerũ rĩ ndũkoragwo bata na rĩbo, ndũkoragwo na bata na nyamũ cia tondũ twandĩkĩtwo caici, ũtaronagia kĩratathi kĩu gĩgĩteaga no kĩrĩa gĩgũkuĩtwo nĩ iratathi rĩu ũratarũra ũgĩtega ũgĩikagia dustbin-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩndũ kĩragũkenia. Ndĩreciria mwĩrĩ ũyũ ũkoragwo
uri kindu kieru uthamaki-ini wa Ngai no kiria gikuite mwiri na kiria kirigiceirie mwiri ndirecirie ni mehia matheri. Ugukorwo we no urute mehia mayo mate umathinikanie na ku mehia ma ruthuro, mehia ma rumena, mehia ma gwiciraniria uru. Bwana asifiwe sana. Kiria gigutigara nikio gigwitwo gutorania. Turaririe na mundu umwe ni umuthi kindu githaa githathi toguo. Twaria na mundu umwe ajira we ni arwarire na ndoi ruo niki ndaigua rugano ruritu andu a Ngai. Ajirire ndaiguaga ruo ono ngimuru makaro uguo na Friday ndangĩigua ruo. Ndona atiriri andu a Ngai tareke itwarie githĩ ti wega mundu utaraigua ruo. No nĩ wona mwĩrĩ ũcio ti nomo, no ũrenda ũkorwo mwĩrĩ ũcio wĩ nomo. Na njĩra nĩ arwarĩte mũrimũ ũcio nĩ mũgiĩte ihinda iraihu mũno na ndoĩ woimire nakũ. Ndarigwo kaĩ kwĩ mĩrimũ ta ĩyo. Rĩu rĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ ariũ na ithe witũ, ũkũhoya mwĩrĩ ũyũ ũigue ruo kana ũkũhoya Ngai eke atĩa? Anjĩrire ndaiguaga ruo, agĩkaigua ruo nĩ egũikara. Ndarigwo kana Bwana asifiwe sana. Na nĩ mwekaga nĩ kũgeithĩka ngeithi cia Reverend Rachel. Ngai witũ nĩ arĩ tha ariũ na ithe witũ. Anjĩrire ono ngĩmũkunya gũtũ no mũgucie ndangĩigua ruo. Na njĩra kwĩ hĩndĩ akinyaga akainaina mwĩrĩ, akaigua nginya ngothi cia mũtwe ta irainaina ũndũ bane. Nĩ njiguire tha mũno nĩ mũthuri ũcio tondũ nĩ akĩheangire rũgano. Ndona ũguo rĩ mwĩrĩ ũyũ rĩrĩa ũtarĩ nomo rĩ tutikenaga ariũ na ithe witũ. Anjĩra nĩ ageretie biũ thibitarĩ nyingĩ na ndaririkana hĩndĩ guokire mũndũ kũrĩa Kawangware, mwanake mũnyinyi mũno mũceke mũno, na ngwĩciria arĩa twĩnao mĩtambo-inĩ a Kawangware na Njatha-inĩ no mamenye. Akĩnjĩra hoera niĩ ndirĩaga na ndinyuaga, ndirĩ appetite ya kũrĩa na ya kũnyua. Twarĩ na Reverend Rachel. Ngĩrigwo aya mũndũ akona irio nĩcio ici no ndarahota kũrĩa. Na wathikĩria mũndũ ũcio agĩkwarĩria nĩ aranunga kanua mũno tondũ kũnunga gwa kanua kũingĩ koragwo arĩ ng'aragu. Tũtekũrora ũhoro wa kwamba gwĩthamba magego na kĩ. Ngĩrwo mwanake ũcio roho wa Ngai akĩndeithia, ngĩigua tha. Ngĩona mũndũ ti gwetherera aretherera ruo rũrĩa aragerera thĩinĩ wa ruo. Niĩ na ndeciragia reke hũthĩre kiugo kĩrĩa meciria mokire, na nĩkĩo wonaga Jesũ nĩ atwaraga andũ keheri-inĩ akamoria rũgano. Ndeciragia nĩ athĩni, tuhũthĩre kiugo ta mũndũ, twarie rĩu ta andũ a Ngai. Ndeciragia mwanake ũyũ kwao nĩ athĩni, ũguo mationaga irio cia kũrĩa.
mationaga kindu gya kunyua. Mundu ate kuigirira irio metha-ini ni thina. Na tondu mari na nyina mumuciari na ari the only son, ngiuria nyina thina ukoragwo ari ki? Kotaguragira mwana irio kana akinjira reke ngwire bishop kiugo kiria mutumia ucio ahuthirire, nie ndi mutongu mwena-ini wa irio ri, nie ndi mutongu. Ngai niahete ng'ombe ndwaraga iria kilo ciakwa 30. Ngai niahete macani na ndigũkũhitha nĩ nyonaga bonathi o mwaka ya 100,000. Tirio gwakwa gũtarĩ asa, tirio itagũraga kirigo eka mathina makome grade ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Karuo rũrũ rũkoragwo ruhana atia? Akĩnjĩra ndarĩ ũndũ wa mũthemba ta ũcio. Na akĩnjĩra mwanake ũyũ ararĩ mũũgĩ mũno, na agĩka form 4 nĩ ahĩtũkire, arĩ na B. No kuma ima form 4 kwamenyeke na B arorete university, thĩna wambĩrĩirie hau. Arora irio ũguo agatahĩka, arora ngima ũguo agatahĩka. Maĩ ma kũnyua na ndũkanone kĩndũ ũguo atĩ ta mũndũ ũrairio ngoro nĩ maĩ. Wamũhihinya guoko ũguo kaigua kũmĩte kũma. Ũndũ ũcio nĩ twakĩhoire Ngai na Ngai witũ nĩ atũiguire. Nĩ mwĩrĩ ũyũ wĩ mathĩna maingĩ. Ũyũ nake nĩ mũndũ taiguaga ruo, nafsi ciake nĩ ciakuire. No Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo tũrarĩrio ũhoro waguo, ũhoro wa gũtorania ariũ na arĩ ithe witũ. We wĩna hinya, we ũngĩkunywo ũigue ruo, we ũrarĩa na ũkanyua tiga rĩrĩa wĩhingĩte, cokeria Ngai witũ ngatho. Ĩra Ngai nĩ thengio. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Rũĩrĩra mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ũtoranie maũndũ marĩa marĩ kuo. Aura kĩrĩa gĩtaragũteithia ũikie dustbin-inĩ. Tuanga kĩrĩa gĩtarĩ na ũteithio mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩgetha ũkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra thahabu ona ũkĩreherwo thahabu nĩ mũndũ, yũkaga ĩ box-inĩ, ũrutaga box ĩyo ũkamĩiga kando, ũkaruta kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Ũkĩreherwo kĩheo nĩ mũndũ, ũrutaga kĩrĩa kĩohete kĩheo kĩu, ũgakĩiga kũraihu, ũkaruta kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrendwo ũtoranie. Iratathi rĩrĩa wĩnarĩo meciria-inĩ ma ũru rĩthengie nĩgetha ũkona Ngai. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ nĩkĩo kĩbataranĩtie. Bwana asifiwe sana. Thikũ icio cigana ona itanoka, nĩ nderire Reverend Rachel ngĩmwĩra ndikũingĩra ũmũthĩ na rũciũ, na thikũ cigana ona, maita maigana ona ndikũingĩra. No gĩtũmi nĩ Ngai ũĩ. Ngĩmwĩra ngaingĩra o mũthenya wa kesha kũrĩa njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ mĩrĩ ĩno nĩwe teng'eranagia nayo.
Mĩrĩ ĩno nĩyo ĩhũmithagio ari na ithe witũ. Mĩrĩ ĩno nĩyo yethagwo nĩ Saitani nĩgetha yũragwo. Tondũ mĩrĩ ĩno nĩ imenyekaga nĩyo Ngai ombĩte mũtungate. Nĩkĩo yatũtĩrĩirio maratathi maingĩ ũguo ma gĩko, na ĩkĩohwo na ngamu nyingĩ mũno nĩ ndaimono. Na korwo nĩ Saitani ũrorio, tũtingĩgomana nginya mũthenya wa ũmũthĩ, ona tũtingĩtũngana mũthenya wa rũciũ na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ĩroka, o tũtikoige tu Jesu Kristo arogocwo. Saitani nĩakũhĩtithanagia ũguo njĩra, ndũgatũngane na mũrũ na mwarĩ wa ithe wanyu. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũtaiguaga gwathĩkĩra Ngai. No nĩ ũkwendwo kuma ũmũthĩ twarĩrie mwĩrĩ ũyũ witũ. Tũwĩra mwĩrĩ rĩu ũkĩendaga na ũtekwenda, nĩ ũgũtungata ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ ũgũtungata ũrĩa ũrĩ ũhoti, nĩ wohwo kahinda karaihu nĩ ũici, nĩ wohwo kahinda karaihu nĩ marakara, nĩ wohwo kahinda karaihu nĩ waganu. Ohora waganu ũcio. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũhote gũtungata Ngai. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ nĩkĩo kĩrakinyĩrwo. Nĩngwĩciragia ũhoro wa gũtorania. Ngona mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ũtoranie, mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ũkaheo thũmbĩ ya ũhotani, nĩ kũrĩ kĩndũ ũrabatara kũnũra na kweheria thĩinĩ wa mwĩrĩ. Kwĩna stickers ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa mwĩrĩ atĩ ũrĩa wa gũtorania rĩ agakĩhumbwo nguo icio njerũ. Nĩkĩ gĩkĩ ũratorania? Menya ũratorania mbara-inĩ, na tareke twambe tũtige gwĩciria ũhoro wa mbara cia kĩroho. Tamba ũingĩre level-inĩ ya gwĩciria rĩrĩ ũhoro wa mbara-inĩ cia mawaganu. Nĩ ũtoretie waganu ũrĩa ũgomeire mwĩrĩ ũyũ. Nĩ ũtoretie ũhinga ũrĩa ũgomeire mwĩrĩ ũyũ. Nĩ ũtoretie ũici ũrĩa ũgomeire mwĩrĩ ũyũ. Meciria maku nĩ matheru, ngoro yaku nĩ theru. Nĩ ũtoretie ũmaraya ũtharia ũrĩa ũgomeire mwĩrĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara kwamba kwarĩria. Nina nini ndukanĩirwo Gertrude Priestlet tondũ ndaigua mũndũ taraigua ruo. Ndarigwo atĩrĩ haiya. Ona korwo nĩ rĩrĩa tũkĩragwo nĩ tũgahũrwo na mahiga rĩ na nĩ tũgateme ngũ rĩ, agote kũigua ruo anga nĩ wega. No mwĩrĩ nĩ ũrerirĩria ruo. Tondũ ti ũndũ ngwĩciria ruo rũu nĩ ruo gũtorania. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njiguire tha nyingĩ mũno tondũ ũngiuma ho mũthuri ũcio agĩkũhe rũgano tũtwaririe thimũ-inĩ na ngorire ahũrĩte thimũ 5 ndacokia thimũ yake. Ndaigua ruo mũno. Bwana asifiwe sana. Na andũ mena mathĩna. Ndĩmwĩrire ndithiaga mĩciĩ. Ndiceraga mĩciĩ ya andũ. No nĩ ndĩraiguithĩka gũgũcerera. Niĩ ndũkambe kũnjĩta kwanyu.
o nĩ ndĩraiguithĩka ta ingĩũka gwaku. Ndikwenda wĩnogie na maũndũ maingĩ. Tondũ nginya na control ndari ya mũthiĩre. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda wĩnogie baba witũ. Na nĩ njũĩ ciana ciake ciĩ mũtambo-inĩ. No makĩroragĩra through Theophilus TV. Tona mwĩrĩ ũyũ rĩ nĩ wĩtĩaga. Mwĩrĩ ũyũ nĩ wakinyire kwaguo. Na ariũ na aarĩ a ithe witũ, ndiũĩ kana nĩũramenya mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũgũtũma ũtigwo hĩndĩ ya kanitha yakinya Jesũ kũgĩra kanitha. Ndwambĩrĩrie kũwatha, ndwambĩrĩrie gũcontrol mwĩrĩ, ndutige gũcontrolwo nĩ mwĩrĩ, ndutige gwathwo nĩ mwĩrĩ. Jesũ witũ ndaratwarana na mwĩrĩ. Maũndũ marĩa mendetwo nĩ mwĩrĩ githĩ tiguo maandĩko moigaga atĩ nĩ moĩirwo wega, na maũndũ ma kĩroho nĩ moĩirwo o wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩtũgũtoria ariũ na aarĩ a ithe witũ. Nĩ igeca rĩrĩkũ rĩu rĩngĩtũma ũranwo na muoyo wa tene na tene? Nĩ igeca rĩrĩkũ rĩrĩ rĩngĩtũma ũranwo na ũthamaki wa Ngai? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩtũma ũranwo na muoyo wa tene na tene? Nĩ ũndũ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Niki mũno ũracaria? Mũndũ na angĩkĩheo thĩna yothe ĩtuĩke yake rĩ, norwo nĩ muoyo wa tene na tene, maandĩko moragia atĩrĩrĩ, wakĩgunĩka nakĩ? Wagunĩka nakĩ? Ũrĩa wagũtũrania rĩ agakĩhumbwo nguo icio njerũ. Ta thikĩrĩria ũigue. Na ndirĩ hĩndĩ, tondũ nĩ mwĩrĩ ũyũ watoria, no cio ndũkariganĩrwo ti mũgambo wa mũraika, nĩ mũgambo wa Jesũ Kristo, tondũ ririkane we nĩ atoririe mwĩrĩ egũkũ mũhuro wa riũa. Ta thikĩrĩria ũigue. Ũrĩa wagũtũrania rĩ agakĩhumbwo nguo icio njerũ, na ndirĩ hĩndĩ, ũthikĩrĩrie mũno, ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa muoyo. Atĩ ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake ũrĩa wagũtorania na nĩ mwĩrĩ ũyũ, ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa muoyo. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue. Na nĩngetĩkĩra, ũthikĩrĩrie, ũyũ nĩ Jesũ Kristo ũraria, na nĩngetĩkĩra rĩtwa rĩake harĩ awa na harĩ araika ake. Ũyũ ti Johana rĩu ũraria. Ũyũ nĩ mũgambo wa Jesũ Kristo. Mũndũ ũcio wagũtorania, ũrĩa wagũtorania rĩ agakĩhumbwo nguo njerũ. Bwana asifiwe sana. Agakĩhumbwo nguo icio njerũ. Na Jesũ akoiga ndarĩ hĩndĩ agatharia rĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa muoyo. Na nĩngetĩkĩra rĩtwa rĩake, nĩagetĩkĩra rĩtwa rĩu rĩaku, nĩagetĩkĩra rĩtwa rĩrĩ rĩakwa harĩ awa na harĩ araika ake othe arĩa marĩ igũrũ
merwo uyu ni atoretie mwiri, ni mwiri turabatara gutoria ariu na reithe witu. Uyu ni atoretie mwiri na maandiko makoiga uri uri gutu ni akeigue uri roho arera makanitha. Nino akamureni ga gatandatu uri uri gutu ni akeigue uri roho arera makanitha. Watongorio ni mwiri wa thiku jehanamu, watongorio ni mwiri wa thiku mwaki ni wa tene na tene, watongorio ni mwiri na uici, watongorio ni mwiri na maheni. Maandiko moigaga andu aria maragia maundu ma maheni na makamekaga Ngai ndamendete. Bwana asifiwe sana. Watorio ni mwiri na mehia ma second ithatu. Ngai witu ni atutoranirie ariu na reithe witu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atutoranirie. Jesu akoiga ndire hindi nie ngatharia watoria mwiri uyu. Ngai tuhotithie gutoria mwiri uyu nigetha ndukanatharie maritwa maitu ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Ngai ndukanatharie maritwa ma thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, ndukanatharie maritwa mao ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Ngai ndukanatharie ritwa riakwa, ndeithia kuhota gutoria mwiri uyu. Na niho Akenya mahenagirio makero rute mundu ngiri urorera kana ritwa riaku ni riandike kana riratharithio o kanitha-ini kwa mutungatiri, ukero rute ngiri urorera ritwa riaku kana riandike. Na Wakenya itu wanakimbia no ni hari undu mwe Ngai arandeithagia. Ngoro ici ni nyotu, ngoro ici tiri undu ciui warugama haria kigongona-ini wa mahe uhoro uguo niguo kuri marute wamera ni ngiri to matiri na roho wa gukurana. Ngagwetia ngiri military ngororere kana ritwa riaku ririho ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Na niui Ngai ti wa ciama iria mureciria. Na hau ni kwariria Perigamo na ahunjia ayo, ni kwariria Thuatira na ahunjia ayo, ni kwariria Saride na ahunjia ayo. Ngai witu ti wa karata. Bwana asifiwe sana. Tigai kuhingica ngoro ici cia Ngai, cia andu a Ngai. Tuigirire 10,000 haha, rucio ni ukona 100,000 ugure ngari. Ngai witu ti wa giuthi. No horo ucio gatandaiwo muno mitandao-ini na ngaiguirira wa Kenya tha. Bwana asifiwe sana. Wakorwo urenda ngari nene wakiruta 20,000 ti thutha mieri 3 ni ukorwo wonete ngari, no ngamuiyaga na muhunjia wanyu. Ngai witu ni mwihokeku. Rehe 5,000 njoki Rahabu ngororere kana ritwa riaku ri
take njokere kamũraini ga gatano nĩgetha mũnyite na tũrĩ ũrutani-inĩ ũrĩa wa gũtorania rĩ agakĩhumbwo nguo icio njerũ na ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo. Ngai witũ ti wa karata, na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ti wa karata. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ ndarĩ mbeca aretha, tondũ ngano, dhahabu, mĩgũnda mĩnoru yothe nĩ yake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkwambĩrĩria haha harĩ Milka Gĩtaũ nĩgetha mũnyite wega. Milka Gĩtaũ tanjikĩria ciaku ndore kana rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo kana nĩ itharie. Tũcoke harĩ Ellen Mũcene. How? Urarora atĩa? Bwana asifiwe sana. Tajikiria ciaku Steven Muguti. Wekwanja tondu wina haraka ri na ni urenda urugio raini ri. Muguti Steven yana haraka ni enda kumenya kana rĩtwa rĩake nĩ ndĩmuhũthagĩra tondu ndĩmwendete. Steven Muguti ena ihenya he handũ arathie nenda ũguo rĩu ũyũ no arute 10 arorerwo rĩtwa rĩake narua kana nĩ rĩandĩke na kana nĩ itharie. Rĩtirandĩkwo ũguo, rĩrandĩkwo nĩ tondũ wa gũtoria mwĩrĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩtha. Harĩ mũndũ ũngĩ wĩna ihenya? Teresa Musume we wĩna ihenya? Margaret we wĩna ihenya? Mũrĩa wĩna ihenya rĩ aikie ciake narua ndĩmũrorere kana rĩtwa rĩake nĩ rĩandĩke. Na andũ aitũ othe makara raini, ũgakoraga mamũthuri ũthiginĩire raini-inĩ tondũ arenda kwĩhia, mũtungu mũirũ athiginĩte nginya matũ. Nĩkĩ baba itakĩroreirwo kana rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke? Bwana asifiwe sana. Nima Pastor Grace andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Ngai tũhe ũmenyo ũrĩa wĩ wa ma. Na Ngai tũhe ũgĩ ũrĩa wĩ wa ma. Nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩage gũthario ibuku-inĩ rĩa muoyo, nĩ ũtorie mwĩrĩ ũyũ, na gũtoria mwĩrĩ ũyũ nĩ ũtorie na ũmaraya, nĩ ũtaũrie na ũhinga, nĩ ũikare wĩ mũtheru na ũikare wĩhokete Ngai. O andũ ũrabatara kũrorerwo waikara ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ona gũtirĩ mũrwanĩri. Nancy Wanjiku wakorwo wĩna ihenya ũnjĩre nĩ ngũkũrũgia raini. Tondũ tũtirataũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ ahana na ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga Jesu Kristo akiuga na ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge ibuku-inĩ rĩa muoyo, na ningetĩkĩra rĩtwa rĩake harĩ awa na harĩ araika. Bwana asifiwe sana. No igua Rachel Allen nĩ uma na ihenya raini-inĩ. Ũrĩa wĩna ihenya njĩre tũmenye ũrĩa tũgwĩka.
Ngai witũ arotũhe ũgĩ na ũmenyo ariũ na arĩ a ithe witũ. Kĩrĩa tũrendwo tũtũranie thĩinĩ wakĩo nĩ mawaganu, nĩgetha Ngai atũũre atũririkanĩte tene na tene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩroririe ũmwe, nĩkĩ kĩratũma ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, reke njũrie kĩũria gĩkĩ, ĩtaithie ĩrutaga wĩra ũrĩkũ? 10% inafanyaga kazi gani? Gĩcunjĩ kĩrĩa ũrutaga gĩa 10 kĩrutaga wĩra ũrĩkũ? Kĩrutaga wĩra ũrĩkũ gĩcunjĩ gĩa 10? Mũtirera kahĩge marĩtwa mao nĩ mademu wanene na kũruta ngiri. Nĩ ũĩ he hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Elijah anyũrũririe andũ a Ngai cia Baali, na ũndũ ũcio nĩ taguo rĩu. Bwana asifiwe sana. We kaĩ Ngai ũcio wanyu ataraigua? Ai no ngathire toro, mũtigũthagũtha mũrango na hinya. Mũtigũthagũtha mũrango na hinya, Ngai ũyũ gũkĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime, nĩ mwacokia wega. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wageria gwĩciria memenyi cia meciria maku nĩkĩ? Apart from gũkorwo nĩ gũkũmĩrwo mamanyi indo ciaku na kĩ na mĩgũnda yaku na maũndũ maku rĩ, nĩ ũrĩ wageria gwĩciria memenyi ũcikie meciria-inĩ maku nĩkĩ? Nĩ ũĩ ndarĩkire kũmenya kĩndũ 65% ya andũ arĩa mehokekaga na icunjĩ ciao cia 10 makoragwo marĩ agima nginya mĩĩrĩ-inĩ yao, mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, mũrutĩre-inĩ wa wĩra wa Ngai nĩ makoragwo marĩ agima. Mũndũ nĩ akoragwo akomĩirwo memenyi ya meciria mathũku. Mũndũ nĩ akoragwo akomĩirwo memenyi ya thuti cia mwĩrĩ kwĩrirĩria maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Mwathani arogocwo. Cianangi nĩkĩ? Kĩrĩa kĩanangaga hekarũ ĩno ya Ngai nĩkĩ? Gĩkagiria hekarũ ĩno ĩikare ĩ theru. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ wa understand? Ũngĩkorwo wĩ mwĩhokeku biũ na gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ kũrĩ cianangi komagwo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, na ndiĩ kana nĩ ũkũnyita. Tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩguo hekarũ ya Ngai. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo umagaraga ũgathiĩ kũhanda, nĩguo umagaraga ũgathiĩ kũrĩma, nĩguo umagaraga ũgathiĩ kũmatha na gwetha na kĩ. Ũguo wambaga gũtuo mũgima ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kĩanangi kĩrĩa kĩnene gĩkomagwo nĩ kĩrĩa kĩngĩananga ngwatanĩro yaku na Ngai. Kĩanangi kĩrĩa kĩngĩ kũmwo thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ waku nĩ kĩrĩa kĩngĩkĩra hekarũ ĩno ya Ngai gĩko. Ũguo andũ aingĩ arĩa agima ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ndikuga ũhoro wa ũgima, arĩa mohĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa wĩra wa Ngai, na arĩa mehokekaga na icunjĩ cia 10, nĩ kũrĩ maũndũ mathengagĩrio mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũgakorwo mwĩrĩ waku ndũngĩnyitĩka nĩ ndaimono tondũ nĩ ũkũmĩirwo cianangi. Mwĩrĩ waku ndũngĩnyitĩka nĩ Saitani
Bwana asifiwe sana. Tondu niwehereirio memenyi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo mwĩrĩ ũyũ nĩguo wambaga gũtungatwo nĩ indo iria ũraruta na moko maku gatambũrũkia. Iheo iria ũraheana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Indo iria ũraruta thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Magongona marĩa ũraruta thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai ũrutaga tondũ wĩ mũgima meciria. Ũguo meciria maku matingĩatakwo nĩ memenyi. Matingĩatakwo nĩ tũgunyũ tũu. Ũgĩcoka gũthiĩ kũingĩra biacara-inĩ yaku ũkoragwo wĩ mũgima. Ũkoragwo kũmĩirwo kĩrĩa kĩngĩthũkia ngwatanĩro yaku na Ngai thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Bwana asifiwe sana. Gatagati-inĩ ka rũgendo rũu tondũ rũtikoragwo rwĩ rũhũthũ. Andũ aingĩ arĩa matorania ũhoro-inĩ wa fungu la 10 nĩ matheraga. Na ndiroiga ũguo atĩ nĩgetha ũrute kana wongerere. Tondũ ũrutani-inĩ wa ũhoro ũyũ. Ũguo meciria maku makoragwo me magima. Ngoro yaku ĩkoragwo ĩgĩthugunda maũndũ mega. Tondu wikaga ũguo nigetha ti ũkenie mũtungatĩri, ũkenie Ngai ũrĩa wagwĩtire. Wĩtigagĩra kwĩhia mĩrutĩre-inĩ nigetha ngwatanĩro yaku na Ngai ĩkorwo ĩ njega tondũ nĩ Ngai wathanĩte. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũndũ ũyũ ũrenda kũhingia watho wa Ngai na njĩra ya mĩrutĩre nĩ agĩaga meciria magima, nĩ agĩaga ngoro njega, na nĩ atwaranaga na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagati-inĩ ka wĩra wothe Ngai angĩkwĩhokera, gatagati-inĩ ka wĩra wothe Ngai angĩkũhe, nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ, kwanyu rĩ mbegũ ĩrĩa ũhandĩte nene ya gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, nĩ ũkũmĩirwo kĩanangi kĩa ũmaraya, nĩ ũkũmĩirwo kĩanangi kĩa ũici, nĩ ũkũmĩirwo memenyi. Bwana asifiwe sana. Cia kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira, nĩ ũkũmĩirwo ũrimũ wa gũcumĩkĩra indo ciene, nĩ ũkũrĩtwo kũ. Na wakũrwo nĩ hinya mũno memenyi ĩno yũke gũthaka nawe, nĩ ĩramenya mwĩrĩ waku nĩ hekarũ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ memenyi ici nĩcio itũmaga twage kwĩhokerwo nguo ĩno njerũ. Tondũ ũmaraya nĩ kũnina ũninaga mwĩrĩ. Tarora nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ yũkaga na ũmaraya. Bwana asifiwe sana. Ũici, ũiti wa thakame, maũndũ macio nĩ gũtũma matũmaga mũndũ athahe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nigetha rĩtwa ritũ kana marĩtwa maitũ matigathengio ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, nĩ tũrabatara gũthengia memenyi iria itakenagia Ngai mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Gũthengia cianangi iria cianangaga meciria, tũgeciria meciria mathũku, tũgathiĩ kwananga hekarũ ĩno ya Ngai na njĩra ya maũndũ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Njui kana nĩ twanyitanĩra. Gatagati-inĩ ga gũtorania kũrĩa tũrendwo tũtoranie, tũtirendwo tũtoranie nigetha tũtonge, ti mbara cia gũtaha mahiũ na kũrĩa,
turendwo tutoranie mbara cia kimwiri nigetha tuhumbwo nguo njeru. Urendwo utoranie utorie mwiri uyu nigetha uhumbwo nguo njeru. Mwathani arogocwo muno. Urendwo utoranie umio hinga-ini itanjiragia atiriri ukoroku niki gukoroka igukoroka gwitagwo atia na githungu Stephen Muguti tanjira gukoroka gwitagwo atia na githungu? Bwana asifiwe sana. Gukoroka ri kamuira tukwirwo ni Mairane de Fred haha ri uria gwetagwo na githungu o nikuo gwetagwo grid Ngai tu ni mwihokeku ni ndona ni moi ni moi ukoroku ti wa Ngai. Ukoroku ri ni memenyi ya ngwataniro yaku na Ngai. Grid Graton githe ti mundu murei, mundu mukoroku. No ni metire Jesu Graton mamwetire murei. Andu agukunditiega. Uhoro wa gukorwo wi grid na mbeca na indo cia thi ni memenyi ingigiria ukona muoyo wa tene na tene. Angikorwo twiritwo ni mandiko tutigakorokere ndibei-ri ona riria turaria giathi ona riria turaria mesa ya Bwana ni tuhetwo mutaratara ni mandiko. Bwana asifiwe sana. Uguo greediness ni kindu gia gutuma mwiri waku ukorokere maundu mathi, na wakorokera maundu mathi ni woranwo na nguo ino njeru. Na kaingi mundu mukoroku akorokagira indo cia guthira. Ti andu aingi igua makiuga ni akoroku ni tondu wa kiugo kia Ngai, makorokagira indo cia thi. Na niwonaga andu meho makoragwo me haramu, andu haramia. Tawi tugathanje ni kuri muthuri haramia. Ni haramia. Teniwete kiundu giothe aharamie mugunda wanyu agure. Na mundu ucio thia akihugaga. Ona mugeithia baga kumaka. Tondu na atari ihiga riramukora. Ni mundu haramia. Ni andu aria maguragira migunda irabu. Na ndimateithagia. Bwana asifiwe sana. Toni mundu mukoroku na indo cia thi. Ucio ti wa Ngai. Ona ngiokarute gicunje gia 10 ni kia maheni. Icio ni cio indo iria kana macio nimo magongona maria Ngai witu igite ndekwenda kumarora ndekwenda kumona. To ti mathigino yani. Ni ngenaga niwe ukiruta igongona riaku ria gicunje gia 10 mwisho wa mweri kana haria wonera mbeca. To ni thigino yaku. Tara muthuri wa hau hanyu neighbor aria managura migunda ya ciana cia ndigwa, atumia ndigwa, kundu kuria kuhana ta kuria andu matari yogi. Wona na magithi mathia makihugura gogu. Bwana asifiwe sana. Ukoroku ndukona Ngai.
na ũkoroku ũringithanagio na ũmaraya na ngui. Bwana asifiwe sana. Ai. Ũkoroku ũringithanagio na mathaga matatũ ma Saitani, ũringithanagio na nyamũ ĩtagwo ngui na ũmaraya. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ ngui honoku. Ngui nĩ ngui. Ona iria ithambagio magũrũ na mwĩrĩ na ikahakwo maguta ma Faroni na haha mũgongo. Ũthamaki-inĩ wa Ngai ngui nĩ ngui. Ona ingĩtirwo ĩhote gũtwarithia ngari na ĩhote kũrora mwana, ngui nĩ ngui. Na ndĩhetwo Fario ũthamaki-inĩ wa Ngai, ndĩrĩ Fario. Tondũ nĩ anja wa itũũra kũrĩa arogi marĩ na andũ arĩa akoroku. Na andũ arĩa akoroku nĩ ũgwati. Nĩo wonaga makĩhĩngĩcithania mathabu nginya hĩndĩ ya macakaya kwanyu. Ũkonaga mbeca ciarutwo ũgakona nĩ akanja ibuku. Ũkona kwĩna mũcango wa ũndũ fulani nĩ akanja ibuku. Nĩ ũkoroku. Ũcio nĩ wanja ya itũũra. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngui nĩ ngui. Na gatagatĩ-inĩ ka ũkoroku na ngui na hũri maraya nĩ mongagĩrĩrwo mũndũ ũngĩ wĩtagwo mũrogi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Acio othe nĩ anja ya itũũra. Na mũndũ ũcio ũkorokagĩra nginya mũgũnda wanyu ũmenye ũcio ti mũhonoki. Ona akorwo ekĩrĩte gako ka ũthingu ũmenye ti mũhonoki. No tuirie nginya rũciaro rwa mũndũ ũcio rũikaraga atĩa. Magaga nginya riri wa Ngai. Makorwo mahana ta mahĩte nĩ mbaa mwena ũyũ na nĩ mũndũ mũirũ ũrĩa mwererũ ũrĩa agakorwo hana hahu gũtacũnũkĩte. Makorwo na irema cia ngoma tondũ nĩ cia kwao. Na guoya ũtathiraga thĩinĩ wa mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Roho ũcio wa ũkoroku nĩ roho ũgwati mũno. Na tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ. Na nĩ ũiyũrĩte makanitha-inĩ. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makĩenda gũthurwo tũtĩ-inĩ twa kanitha. Ngũthekagia Reverend Rachel ũmũthĩ na ageni aima nao ngĩmera ndageretie gũthaithana thurwo Turesara wa mathiko ma baba tondũ ndathurwo handũ Turesara. Ndiathurirwo. We thiĩ ũkahunjie we tiga haha reke aya meke atĩ. Ndũĩ andũ moyaga mũndũ wa mũciĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ tangĩhokerwo gĩtĩ gĩa Turesara nĩ ũndũ wa ũkoroku. No niĩ ti ũkoroku ndĩkĩrĩ manjĩraga thiĩ kahunjie. Tũrĩ rutani-inĩ. Niĩ na ndathurwo handũ na chairman ona waki. Kai. Ona wa mũnanda gwitũ. Ona tũngĩthiĩ ũguo tũtũngane anake a rika rĩakwa. Athuri a rika rĩakwa. Tondũ nĩ tũkiumĩte telefoni ya gũgĩtwo anake. Tũkwendaga gwĩka ũndũ mũna ĩ. Ũigua mũtiganai na bishop. Inyuĩ tiganai na bishop.
thurana na rĩngĩ nĩ ngwendaga gagature cara no ndinaheo Bwana asifiwe sana. Nĩũĩ tondũ mũndũ nĩ akoragwo ehana na wĩra wake. Kaingĩ na kaingĩ mũndũ nĩ akoragwo ehana na wĩra wake. Ũyũ no kũmũgia na mamũnengera ona ngĩrĩa rĩ nĩ egũgĩcokia no ndangĩrĩa no ndangĩoneka. Nĩ kũrĩ ũngĩ umagĩria mũtwe nĩgetha thurwo ahote kũiya no ũcio nĩ ahotaga kwĩyũnũra ngothi ya kuonania ti busy maũndũ-inĩ macio. Bwana asifiwe sana. Ũkoroku ũcio nĩ ũkagĩria wone Ngai. Mwathani arogocwo. Nguo ĩno ndwĩhumbwo na rĩtwa rĩaku rĩtirĩ ho ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Niĩ ndirĩ handũ ndathurwo gũtongoria. Tiga kanitha-inĩ njoke njũrio kĩũria rĩ kũguũrĩrio ithatũ mũraini wa gatano eroiga atĩa rĩ ngakĩmera eroiga atĩrĩrĩ ũrĩa wa gũtwarania rĩ agakĩhumbwo nguo icio njerũ na ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa muoyo na nĩngetĩkĩra rĩtwa rĩake harĩ awa na harĩ araika ake. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha. Ona he hĩndĩ ndathiĩte thukuru ya Gacoire kũrĩa Kiambu ngĩthurwo chairman wa PTA no nĩ tai mathurĩte thutha mweri ũmwe principal akiuga ĩhĩ ũcio wĩra ndangĩhota. Rĩu ndakenete nginya nĩndandĩkĩire Reverend Rachel message. Mũcemanio wararĩrio rĩa mbere rĩ ndiathire tondũ twarĩ kanitha Naikuru sawa sawa. Wakerĩ wararĩrio rĩ anga twarĩ kanitha kũ warĩ hĩndĩ ya mahoya ma rainde kũrĩa Kawangware na hĩndĩ nĩndandĩkĩra mũtumia kwenda today ndiũĩ nĩkĩ kũrĩ kĩonekana gĩtĩ kĩu no hote gũkĩiga we ona ndiaikarire mweri tathurũkĩtwo chairman nĩtaroneka ona prefect wa thukuru ndiĩ ndathurwo. Bwana asifiwe sana. We ndũngĩhota wĩra ũcio. Nĩndirikana principal hũrĩire thimũ akĩnjĩra mũtungatĩri Mwathani arogocwo ithuĩ tũkuonaga tũgũcenjanĩrie gĩtĩ gĩkĩ tũkũhe gĩtĩ ngĩmwĩra ona korwo no mũhote kũnjeheria biũ. Akĩigua iganĩra ahũmũka. Bwana asifiwe sana. Ndendaga gwĩtwikia atĩrĩrĩ nĩndagĩthurirwo rĩmwe no gũtiathirwo mĩcemanio ĩrĩa itabutĩtwo no ti kwenda nĩ tondũ wa ĩrĩa ĩrĩa o mũndũ agĩkoragwo ehokeirwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ hinya ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Rekei tweherie roho wa ũkoroku mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ tondũ nĩ kũgiria tũheo nguo ici njerũ. Nĩ kũgiria tũgatũrania na Ngai. Rekei tũtige gũtaranĩrio na andũ arĩa marahingĩrĩrio na kũu nja ya itũũra atĩ ũrĩa aragire kuona muoyo nĩkĩ nĩ gũkoroka nĩ ũgwati. Ũrĩa aragire kuona muoyo wa tene na tene nĩkĩ nĩ imemenyi iria irarĩire meciria make aroranwo na Ngai. Nĩ kĩanangi kĩranangire mwĩrĩ wake kia wishi gĩa kwĩrirĩria maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie tondũ ũrĩa ũratũhe nguo ĩno maandĩko maroiga aroka ta mũici.
Alafu ni uremenya na ni uretaũkwo na ni uyu uri ohana na ndureruturura urenda guikara hau undu-ini ucio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, no menyai nĩgetha marĩtwa maitũ mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩ tũrabatarania tũtorie mĩĩrĩ ĩno, ũtorie mwĩrĩ waku na niĩ ndorie mwĩrĩ wakwa, tũtigithũkanie mwĩrĩ ũyũ na maũndũ marĩa mekũgiria tuone Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Na maũndũ ma kĩmwĩrĩ ndakwĩra nĩ moĩrwo o wega, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Na maũndũ ma kĩroho nĩ moĩrwo o wega. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ararĩ mũici, ũrĩa nĩ ũrĩa ũraoyaga mbeca cia macakaya agakanja, ũrĩa aruta 3,000 ũgakanja ũkandĩka nĩ 1,000 ũgaikia 2 mũhuko, makorwo na mabuku merĩ. Makorwo na mabuku merĩ. Nĩ nderirwo nĩ mũndũ ũmwe wendete wĩra ũcio mũno harĩa Ngara. Tena rĩrĩa tarĩu thoko gwakuo niwe wendaga gũkorwo maũndũ-inĩ macio, tondũ kũu thoko-inĩ andũ nĩmakoragwo marĩ aruti mũno. We akoragwo na mabuku merĩ, akĩnjĩra ũcio nĩguo wĩra ũrĩa arutaga. Agakanja, waruta 5 agakanja akandĩka 3 ibuku-inĩ rĩake. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Gũkũ thĩ kũiyũire thĩna mũingĩ, kũiyũire ruo, na nĩ ũrendwo nguo yaku ĩikare ĩ theru. Nĩ ũrendwo ũtoranie, nĩ ũrendwo ũhumbwo nguo ingĩ njerũ, na nĩgetha ũrĩa ũrambirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, nĩ erirĩirie gũgatũrania nawe, nawe wĩrirĩrie gũgatũrania nake. Mwathani arogocwo. Ũrĩa wa gũtũrania rĩ, agakĩhumbwo nguo icio njerũ. Nĩ weharĩria nĩgetha ũtoranie ũhumbwo nguo icio njerũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ waigua nĩ ũkũruta memenyi iria ciĩ thĩinĩ waku iria iramemenya muoyo waku wa tene na tene, irakuonia atĩ maũndũ mega nĩ gũkũ. Nĩ watua matua ma gũikara wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na gũtoranĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai na kũrũĩrĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai na gwĩka ũrĩa Ngai witũ arenda. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Makanitha matũrarĩkanĩire nĩ niĩ nawe. Ti-itherũ tũrereirwo Perigamo, tũkarererwo Thuatira, Saride tũrĩ o kuo, rĩu tũrorete mũgendi wa kana Philadelphia. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka makanitha maya rĩ, nĩ kũrĩ kanitha mũraika ũrĩa ũrathamaka na roho ũrĩa mũũru ũrathamaka kuo. Na kaingĩ roho mũũru nĩ akoragwo akuĩte andũ aingĩ. Wega wa Ngai witũ rekei ũtũigane.
kiugo kia Ngai witu reke igituigane. Rekei tuiganwo ni utugi wa Ngai. Rekei tuiganwo ni thayo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei tuiganwo ni kiugo giki, tondu kiugo ni Ngai. Iru tungiaga kuiganwo ni kiugo niki kingi gutuigana ari na ri ithe uri matuma kuigua ni akiigue uri roho arera makanitha kuria kanitha umwe kuri gite gia Saitani giikaraga kuo. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni ari tha nyingi. Wathi kuria Thuatira kurekereirio roho wa mundu mukawitagwo Jezebel. Na wira wake ni kunina. Jezebel ndokite hau ni undu wa sirika, okite hau ni undu wa kuguithia hunjia, okite hau ni undu wa kuguithia tungatiri. Ucio niguo wira wa Jezebel githi tutiathomire. Ndari na bata muno na sirika viaratagete ariithi. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni atuteithitie na tukamenya na tugatauku. Tuingira na kuo Saride tugakora kwi maroho mugwanja ma Ngai, na macio ni tugucoka na thutha hani onoko ni muthenya wa rucio kana riria Ngai witu egutwihokera. Tumenye atiriri uhoro wa maroho maya mugwanja ma Ngai ona njata iria mugwanja tuhutie uhoro wacio hanini, na Ngai witu ni egututeithia. Riu ni tukirorete kumira ningi Saride, ni twamenya kwina nguo irabatarania tuhumbo, na twamenya mwiri uyu niguo urendwo toranie, tondu mwiri uyu niguo wa guku thi, na mwiri uyu niguo wa wira wa moko ma Ngai. Amen. Riumba riri ni wira wa moko ma Ngai, na tondu wombeirwo guku thi nikio turaga wiriragiria gutura guku. Bwana asifiwe sana. Wiriragiria gutura guku no ruaga na iguru. Na mwiri uyu uritwo ni giko, no mwiri uyu ungi tukugia kundu karwara. Mwiri waku ni mweru, na ti wari ubari atiri, ni wari ubari ya roho. Uguo nikio rendwo mwiri uyu toranie nigetha heo kiheo kingi kiega. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime ariu na rithe witu na mwike wega. Na ni wega ni tondu wa gukiririria kwanyu, na no tuguthii na mbere na kuigua uria Ngai witu arenda. Tuonane muthenya wa rucio rucini kuma thaa 10. Ngai witu atwitikirie na atuhotithia kinya thinacara ya rucini. Ungikorwo wi hau na no wende kuneana muturire waku kuri Mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai torio turaga muoyo, we uyuirwo ni tha no tugi, honokia na uhotanire. Ni matuo mega na marumu datua magutigana na mehia mathe na mawaganu mathe. Numirire kiugo giaku ni tondu ni githeru na ni kiri hinya. Na ni wega ine no tugino wa Jesu Kristo Mwathani tutohona twacokia ngatho. Niguo gutiana ngagukumia muno we Ngai wa iguru, we wahonokia thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyingi. We wamamenyerera na wamahotithia gutua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Ngai witu aromagitira na aromaturia na aromahonokia. Andika maritwa mao ibuku-ini ria kiririkano. Ndamathiriria roho mutheru wa Ngai nigetha
amarute na mathomithie maundu me thiini muno mohoro wa thamaki wa Ngai nigetha tugatũrania na Jesu miaka itari muthia. Wega wa Ngai uikare hamwe na inyuĩ no tugi wa Ngai uikare hamwe na inyuĩ, na nĩ wega-inĩ no tugi wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhone twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na thayũ no tugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Mũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai, na mũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na mũiganwo nĩ thayũ na riri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. God bless you. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma, tũkĩonane rũciũ kĩroko nĩ tondũ wa Mwathani. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaragana. Gori na irema. Wanamomorera wanaraganderia ithoko
ĩno nĩ Theophilus TV mũrata